Producer, tũhutĩrie thiomi icio nĩgetha wendi at least aigue. Eh, na nginya Ndiiguĩte thiomi icio. Ka intro kau. Hana oribari. Ĩĩ. Ona ni ndauria ũhoro wa thiomi ndarigwo atĩrĩ, thiomi icio. In fact, ĩkĩra ge whole intro kau twekĩte nĩgetha at least aigue nginya hau ha Israel something. Thiomi icio onawe mwĩroreri, ndiũĩ kana nĩ ũkũhota gũcitaũkwo. I don't know. Thiomi ici mũthenya ũmwe no cikamenyekana. On her quiz phone fesha ama intaminisu feniata huzra sini rahaki itikini quiz bini paishohova itifarini ya hezina hezibaditu hezifoina hezifahasha koibera malitwina sasmini shahara baitwine yara kwiza tamarakihuheba iniaruka kaiku iniaruka hamo letineta hazaraku habaiku habamene foreheba iyamaliswina shahuta riana kuhubahini fulita. Niĩ he ta kĩoneki kĩu ndonire twathi twatũngana na mũthuri ũmwe warĩ mũkũrũ, ndarĩ mũkũrũ ũguo, arĩ mũthuri mũceke mũirũ wekĩrĩte thuti ciho Kenyatta ekagĩra tene ciarĩ cia mĩkururo ũguo. Mũthuri ũcio akĩnyita guoko agĩthiĩ akĩndwara handũ we kahiga-inĩ na harĩ na mũtĩ na tũgĩikarĩra hau. Andutĩire kabuku kaigana ũguo kanini ũguo, page ĩrĩa aguũririe ciugo iria anjĩrire, we wĩ rũciaro rwa 12 rwa ciana cia Isiraeli. Na kabuku kau gagĩkunĩka na agĩthiĩ na akĩndiga hau. Ĩ nĩwe barothi Rũirũ ndaimĩrĩire mũtĩ-inĩ ũcio. Rĩu hau ndanjĩrĩria kwaragia ũguo, okay, nĩ ndarangirie na atungatĩri ngona matiranyitania, matiranyita, amwe matianyitaga, matiranyita kĩndũ. Angĩ makĩnjĩra nĩ thiomi, ngathiĩ o kanitha-inĩ, kwanza kũngĩ ndaingĩre kwa ngũrinũ, nginya marakinya handũ manjĩrage tũtaũrĩre hau, hau tũtiraigua, hau tũtiranyita kĩndũ, hau tũtiranyita. Reke ngũre ndageririe gũthaitha baba nyone kana no andeithie. Ndakwarĩ kũru barothi, barothi kwĩ hĩndĩ nginya niĩ itethambaga niĩ. Ũranyona hau na ndĩ mwana wa mũirĩtu. Ndiethambaga. Ũrethambĩra kũ? Na tũngĩikaranirio nawe ũguo nĩ wanjia gũcenjia ndombũkaga ngathiĩ ta ngari njerũ. Ndathiaga. Okay, hope ndwakĩigua. Haya, rĩu rĩ, Yes. ta twĩre nĩ nakũ? Barothi rĩ, Ĩĩ, and kenjuge part ĩno. Nyambe nyanjĩrie na rĩrĩ. Kamwĩre ndĩkĩrĩirie. Nĩ ngũtũmĩire andũ aingĩ haha. Na group kadhaa, by the way. Ĩĩ. O mathikĩrĩirie othe ta ithuĩ twathikĩrĩria gacere haha. Twambe twĩre andũ arĩa marathikĩrĩria. Tugire thiomi nĩ mĩthemba ĩrĩ. Na nĩ ngwenda ũnyite wega mũno, thiomi hena mĩthemba ĩrĩ, hena thiomi cia andũ na thiomi cia araika. Na hĩndĩ mũndũ nĩ ahoyaga na thiomi na mũndũ nĩ ainaga na thiomi. Ndanekora nginya na thiomi. So kũina na thiomi ti ũru. Ĩĩ. Actually thiomi icio rĩ, ndaigua ti cia ndaimono. Ĩĩ. Twambe tũfikie hau. Ĩĩ. Ikĩaria na thiomi rĩ, nĩ iguaga from your spirit ũrĩa ũra connect na thiomi. No nĩ akoretwo akĩũria ciũria we mwenyewe. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ wahoya, wanathiĩ kanitha-inĩ ũgakorwo ũraria na thiomi, ũgeciria ribari no agũtaũra, no thiomi icio nĩ ciaku. Kana ũrĩa mũndũ ageraga mathĩna, ko nĩ ũreyũria ciũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ, nguma atĩa kana ngwĩka atĩa? So koguo nĩ akoretwo thĩinĩ wa thiomi ciake rĩ, okorwo nĩ areyũria ciũria, thiomi ici nake aga gũcinyita nĩkĩ? Thĩinĩ wa nĩ areyũria ciũria nyingĩ ũhoro wa thiomi icio kabisa, eh. No thiomi icio ti thiomi njũru. Ĩĩ. No rĩrĩ, hena he maũndũ mangĩ itagĩkĩaria haha. Tuga ũhoro wa thiomi, he maũndũ mangĩ kũngĩaria ũhoro wa ribarĩ no ndũngĩaria mũingĩ-inĩ, no ũbatiĩ mwarie na mũndũ ũcio. Oh, ndũgataũre ũhoro ũcio mbere ya andũ. He maũndũ tangĩtaria. Ĩĩ, ndũrona gwĩ kũndũ ciaragio ikarũgamio. Maũndũ wa kĩrĩa no kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ kũrĩ thiomi cia gũthathaiya mbica na thiomi ciake nĩ itukanĩte. Kena thiomi cia andũ na thiomi cia araika. Ĩĩ. So hena thiomi ũngĩigua nĩ ruga tũra understand ta ici cia gũkũ kĩrĩ ũguo, no he thiomi ingĩ nĩ cia araika. Rĩu mũndũ wa ũtoĩ ũhoro ũcio ndũngĩ understand. Ndũngĩmenya. Na nĩ thiomi arahota gũthathaiya, no thĩinĩ wa gũthathaiya kũrĩa rĩ, ena ciũria kũu thiomi-inĩ. Ĩĩ, areyũria ciũria thĩinĩ wa thiomi-inĩ icio. Icio iria Na tagĩtarĩria na hau. mũtungatĩri hau no kwaca nĩho mũndũ arigagwo atĩrĩrĩ, ũngĩhota ta kũmenya thiomi cia ma, tondũ rĩu rĩ arĩa handũ andũ mathire gĩthomo-inĩ, gĩthomo-inĩ rĩu ũramenya ciana ithiaga handũ hena haigua hena gĩthomo rĩ, ikamenya nĩho hena kĩ, hena kĩndũ gĩa kũrĩo. Wona rĩu gũgĩkĩinwo gũgĩkĩinwo, makĩrĩkia na magĩthioma, na gũgĩtuĩka rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa, ya kũrĩa. Rĩu kwarĩ gwatuĩka nĩ hĩndĩ ya kũrĩa rĩ, tondũ kwarĩ mũciĩ kwa mũndũ ngwatanĩro rĩ, gũgĩkĩrehwo gĩtheri. Gĩtheri kĩigĩrwo harĩa rĩ, roho ũrĩa ũgũthiomaga rĩ, akĩthioma. Na nane kĩna mũtũ, rĩu nĩ maandĩko maugĩte no nginya akorwo na wa gũthioma na wa gũtaũra. Rĩu wa gũtaũra rĩ, augire atĩ roho auga gĩtheri gĩtheri gĩtikũrĩo, gĩtheri kĩheo ihĩĩ kũrĩo ngima. Rĩu ũngĩhota ta kũmenya ũhoro wa thiomi cia ma. And Reke ngwĩre this topic nyamũ nĩ gũbatara tũmĩcokere rĩngĩ. Ita ita itana itana itanagwĩta ũhoro wa andũ aya mathikĩrĩirie mũno haha rĩ, kĩngwĩte ũguo bũrũthi aria. He thĩna, kĩngwĩte thĩna, kĩhũthĩre kiugo thĩna ĩ, thĩna wa thiomi. Kĩngwĩte thĩna wa thiomi ĩ. Na thĩna wa thiomi rĩ, nĩ maũndũ matatũ. One, angĩkorwo mũndũ ũraria na thiomi ti mũhoi, ũrĩa maria na barũthi nĩguo karia Sunday. Ũguo ndauga ĩ. Ĩĩ. Mũkaria nake. Ĩ, ũrĩa twaria nawe tha Sunday nĩguo ũgathiũma harĩa tũrarĩ nawe, nĩguo ũgathiũma Sunday. No ũguo nĩguo ĩgataũrwo. No ũkorwo na kĩheo gĩa thiomi, no wĩ mũndũ ũcaru, ndũiguĩte na ndũhoyaga, koguo ũkoraga Sunday ũreiuga kũrĩa ũrarĩ, mũrarĩ nao mũraragia atĩa. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Building your dream home, rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco-friendly, and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one-stop shop for all types of terrazzo materials, including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non-slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in 3 different colors, white, black and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ũndũ wa kerĩ, roho wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Njokere rĩngĩ. Roho wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Koguo ingĩrongoreria kwaria ũhoro waku nĩguo ngwaria. Ingĩrongoreria kwaria ũhoro waku nĩguo ngwaria. So na kũu kwĩ andũ mahũthagĩra thiomi ũru. Niĩ nĩ njũĩ andũ njũĩ mahũthagĩra thiomi ũru. Atĩa? Atĩ no tũgũcuka na thiomi. Wĩ haha no tũgũcuke na thiomi. Tondũ we wĩ nĩ waragia na ũgataũra, niĩ nĩ njaragia na ngataũra. Kũu nĩ ngũkũra rino, ngorwo ndĩragwĩta barũthi. Ĩĩ. Na thiomi nĩ ta ũrĩa gĩkorwo rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa gĩkorwo tũĩ gĩthũngũ. Na barũthi ndoĩ gĩthũngũ. Tũmũcuke na gĩthũngũ. Kana kana arĩa andũ maragia kĩnguũthũ. Yes. Ũgagũcuka na ndũramenya. Nĩkĩo ngwĩraga mũtungatĩri, nĩtwerirwo twarie harĩa mbere, tũgĩcuka arimũ marĩ o hau na matiranyita. Nake ũrĩa metire oke ataũre, akĩamba gũtũrio na kĩrango kĩu kana uge ma. Ngĩmwĩra aca ndakoige ma. Taũrwo. Rĩu koguo in short rĩ, nĩ kũrĩ thiomi ikorwo ihana ũguo. No ũkore we mwenyewe ũkĩaria thiomi ũkĩyuga, no ũkore ũkĩaria thiomi ũkiuga ũrĩa mũraragia, na no ũkore ũkĩaria thiomi very shallow, tondũ very shallow kabisa tu ũguo ũrĩa mwacuka no ũkagua ũyũ nĩ aranjukire, ona tũracukaga ng'ania thiomi-inĩ. Ĩĩ, na still thiomi no mwarie thiomi mũrĩ erĩ ũguo mũkĩarĩrĩria mũndũ fulani. Ĩĩ, that's how it is, tondũ andũ mati-understand thiomi. Arabu kĩheo gĩa thiomi gĩkaga atĩrĩrĩ, ndũtunyagwo, koguo no ũngĩthiĩ wĩhie mehia mahana Aya, atĩa, no rĩkorwo na wĩna kĩo. Oh. Kĩrĩa wĩkaga statement ya mbere rĩ, wamba ũgecuka, no rĩu mũndũ ũrataũra rĩ, statement ĩyo ndekũmĩaria ya mbere, tondũ sometimes kwĩ hĩndĩ thiomi ciaragio, no rĩu he maũndũ tangĩaria publicly. Nĩkĩ? Tondũ nĩ confidential. Ta rĩu rĩ, No igua kama generation auga wenda ũtaũku, she went public, so help publicly. Rĩu rĩ, ta rĩu rĩ, ta rĩu ndingĩhota gũthiĩ rĩrĩ, ta rĩu ngĩthikĩrĩria, ta rĩu ta mũtungatĩri Maina nĩ athikĩrĩria yothe, nĩ athikĩrĩria yothe, no ũngĩona nĩ ara break nginya na ndagĩka o ndagĩka o ndagĩka ũrĩa areka atĩ ta rĩu he ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria haha rĩ, rĩu ndũngĩgweta kũrĩkĩrĩria ta rĩu nona kũrĩkĩrĩria rũga atĩa. Ah, okay. Na nĩma nĩ agwetete ũndũ ta ũcio kĩambĩrĩria-inĩ tũkĩaria. No rĩu gĩthiomi-inĩ tũtiranyita. Ĩĩ, koguo nona he handũ arauga ũguo, rĩu ndũngĩũka kũgeta mbere ya andũ ũguo kĩndũ ta kĩu kĩahota kũrehe kĩrĩa na statement araria. No ũmwĩrire we direct, ũmũtarĩrie. Niĩ ndanakorwo kanitha-inĩ na ndĩ ndanona thĩna ũhanĩkĩte mũno through thiomi. Tũthiaga na mũtumia wakwa, wanyita, twathiĩ kanitha. Twathiĩ kanitha rĩ, roho akaria, rĩngĩ ndĩna waganu, wanyita, roho aria rĩ, ndũĩ nĩ ekwaria na mũtaũri agũtaũra auge atĩrĩrĩ, "Barũthi, barũthi, tiga waganu," ĩkĩgwete ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Mũtumia akue ku, wanyita, rĩu mumaga kũu mwĩkĩte atĩa? Niĩ tũthiĩte ndũnjũrie njũria, tondũ ũmenye kanitha tũtaro wa thiomi, tũraria ũhoro mũndũ twĩkaga kanitha-inĩ wa thiomi, but we regulate so much, tũregulataga ũrĩa mũrataũra thiomi. One, kanitha-inĩ tũtiĩtĩkĩtie gatũra thiomi ũke ũnyite kana ĩhĩtie atĩa, ũke ũmũgucanie. Atĩ mũthiũrũrũke nake? Acha. Mũikie nja? Acha, ona korwo hĩtie atĩa, ndũbatiĩ mũgucũrũrũkanie. Ũgũ-control atĩa na wĩra Tondũ wa menya roho mũnabii ndakwĩra atĩa, no athekagĩra Athekagĩra mũnabii. Mũnabii. Niĩ rĩ baringa njĩ kwaria na thiomi rĩ, ndeciragia mũndũ akĩaria na thiomi no nginya athiĩ na gathuathua. Rĩu nĩ aria ũhoro wa niĩ. Anyitana hao. Ĩĩ. Ndeciragia kĩ, ndeciragia no nginya kĩ mũndũ athiĩ na gathuathua. So koguo niĩ rĩ, ndaiyũririo na thiomi na njikwaria na thiomi rĩ, ndanjĩra gũthiĩ na gathuathua. Koguo o ũrĩa gũthiũrũrũkagwo no meru season kĩu rĩ, gũtirĩ na andũ aingĩ maragia na thiomi. Koguo andũ arĩa maragia na thiomi rĩ, no amwe. Gũtirĩ na andũ aingĩ maragia na Rĩu thiomi. athiaga na gathuathua. Eh? Anyitĩte mahĩndĩ. Na he ũndũ ũmwe ũngeregira, Reverend. Nĩ maũndũ macio tondũ twarĩtie nake maũndũ maingĩ, it is until ũthome, understand, ũtige gwĩka ta ũcio ũngĩ, wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ndĩrakora atĩrĩrĩ, niĩ ndoĩ thiomi ciaragio no akũrinũ, kĩahũthĩre kiugo kĩu, tondũ nĩguo twakiũĩ. Koguo na hĩndĩ ĩyo rĩ, koguo tumaga kanitha gwitũ ngathiĩ gĩthomo gĩa kũrinũ gũthoma. Ũigue roho. Ĩhĩ, nĩgetha tu ndũge maita matandatũ. Oh, ũrĩa marũgaga. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ndũgĩte macio. Niĩ ndanathoma kanitha ũhana ũguo, na he mũthuri mũtumia wĩho, na Ngai amũige handũ hega tondũ nĩahurũkire. Ũyũ nĩwamenyaga, wa mbere nĩwamenyaga akorwo nĩ wĩhĩtie nginya kũhenania, ndũgathiĩ kanitha tondũ abĩrĩrĩka egũbĩrĩrĩka nawe na nĩwe ũĩ ĩrĩ athiũrũrũka gũkũ kambi kwĩyũria, "Ĩ nĩkĩ njĩkĩte? Ĩ nĩ atĩa njĩkĩte?" Ũkambia gwĩcuka. Rĩu ũrĩkena hĩndĩ ĩrĩa ũraigua rĩu nĩ ahorerio. Tondũ ũngana nĩ ekaga atĩa? Ona tigo ona waria nake na thimũ kĩmwĩraga akinyi hau. Ona no one mũndũ arie na thiomi no nĩ ecokerire mũno. Ũguo nĩ ũbatiĩ kũmwĩra Aria kinyia mũno. hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Yeah, very true. Ũcio nĩeragwo ũguo rĩu akenaga ahorerio tondũ ndũnagwetwo. Wagwetwo rĩu marĩa manjirwo wagwetwo rĩtwa rĩaku Nĩguo twendete kũu guothe. gũthiĩ handũ kwanja kanitha ya kũrinũ ĩrĩ ũikare hau ũrũgame tu hau wĩrorere tu. Rĩu rĩ, ũma nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. barũthi. Niĩ ndarũgaga ũguo maita matandatũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwanja tondũ ndarĩ mũndũ mũteng'eri koguo ndateng'eraga mũno. Ĩĩ ndateng'eraga ũguo. Kabisa. Na ndahakikishaga no nginya ingĩataũrĩirwo. Ĩĩ. Tondũ ndaigua wega mũno ndataũrĩrwo ngamenya ũrĩa Ngai ekwendaga kwaria, na ũrĩa Ngai ekwendaga gwĩka atĩa. Ta rĩu kanitha-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo gwitũ gũtiataũragwo. Koguo rĩ, rĩu ndwĩtaũrĩrwo. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte angĩkorwo arĩ na thiomi na gũtirĩ na mũtaũri ũkire. Ĩĩ. Ũguo nĩguo maandĩko maugĩte ndũgatinde ũkĩgia andũ ti la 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 ah kira atangĩkorwo tarĩu for example ta thiomi ta ici matimu araria rĩ nĩ cia gũthathaiya tibatiĩ gũtaũrwo tondũ he thiomi citabatiĩ ndũbatiĩ gũtaũra tondũ ũcio nĩ mũndũ ũraria na Ngai Ti ndũmĩrĩri Ĩ, araheana. ti ndũmĩrĩri ama he thiomi cia ndũmĩrĩri thiomi cia ndũmĩrĩri rĩ ona kũngĩkorwo ndaria thiomi cia ndũmĩrĩri haha thĩinĩ wa studio ya Barũthi na nginya kwendaga ndũmĩrĩri ĩyo ĩkinye to nginya thiomi ici itaũrwo no ũke warie na ũkorwo waria ndũmĩrĩri ĩyo ũgũbatiĩ kwaria na thiomi na ndũnamenya. Kanitha-inĩ no kũrũgame mũndũ ine rwĩmbo ndũmĩrĩri ĩgũbatiĩ gũkinya na thiomi ĩkinye na rwĩmbo tondũ Ngai egũpapacĩte Sunday ona okorwo gũtirĩ na mũtaũri ndũmĩrĩri ĩyo no nginya ĩgĩkinya ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya ĩgĩkinya. Yeah, true. Na to nginya ĩkinye na thiomi. Mũhunjia no ũrũgame haria arie kiugo kĩu ũkorwo thĩinĩ wa statement cia mbere ithano rĩ nĩ thiomi irĩkũ arĩtio. Ĩĩ. Rĩu koguo kĩrĩa twĩkaga rĩ kengwete ndĩramenya kwĩ andũ haha mekũhĩngĩka hanini nĩ tondũ niĩ nderutire ũndũ. Nona niĩ ndoete no nginya ũteng'ere no nginya ũrũge no nginya Ũthiĩ gathuathua. Ũrute nginya voice kĩngĩ voice kĩngĩ haha kĩrĩa ndanaruta voice kĩu. Ĩĩ no mũndũ ũigua tonga tarĩ gwĩtwo. Ndanaruta voice kĩu kĩrĩa rĩu tondũ niĩ ndakoririe ũguo ndoĩ waiyũrio no nginya wĩke atĩa. Warie ũguo. Ĩĩ but mũndũ athiĩ understandĩte maandĩko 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 kĩna roho mũnabii nĩ wathekagĩra mũnabii. Ĩĩ, koguo rĩ to nginya ũteng'ere ngĩrũgama ngĩtiga gũteng'era. Ĩĩ ngĩona to nginya ũrũge tondũ arutwo a Jesu atũmwo atũmwo thĩinĩ wa atũmwo atũmwo rĩ atũmwo igĩrĩ rĩ maandĩko maugĩte arĩa maiyũrire na thiomi rĩ ti kũrũgama marũgamĩte maandĩko maugĩte maikarĩte thĩ. Ĩĩ koguo na maiyũrire Bible yugĩte nĩ marũgamire. Ĩhĩ koguo maragia maikarĩte thĩ koguo no warie na thiomi ũikarĩte thĩ na kĩ- na kĩ- na na ibada ĩthomeke koguo to nginya ũrũgame koguo to nginya twanjie na thiomi na haha no hiũke harĩa mbere ũgie mũhunjia. Kana ũgiage praise and worship hĩndĩ ĩrĩa mabũrũĩte ũmagiragie Tondũ ũiguaga mũndũ ũcio agwo kũu. Nĩũrĩ kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ atĩ no ario thiomi cia second 30 ũkorwo wa cover maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Ũyũ ũndũ ũrĩa ũmakĩtie. Thiomi no arie thiomi cia ndagĩka ta ithatũ no thiomi ici ikabĩte ũhoro wa ithaa rĩmwe. Yes. We, ũhoro wa thiomi by the way nĩ mũritũ na nĩ ũrabatara tondũ o toguo uga rĩ tondũ kũrĩ andũ meho metuaga nĩ ataũri. Yes. Nĩwanyita? Yes. No ũrĩa arataũra rĩ tiguo kũrĩ. We mũthiomi rĩ athioma wega. Yes. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Ngai. No nake mũtaũri aingĩrwo nĩ mwĩrĩ ataũra kũringana na ona ahota gũkorwo rĩngĩ nĩ barũthi arenda kũingĩrĩra no ekuga nĩ barũthi. Na nĩ ũndũ ũrĩa rĩu hau njugaga atĩrĩrĩ makanitha-inĩ nĩ marabatara andũ aingĩ a gũtaũra Very true. nĩgetha mũndũ ũmwe ndagakorwo kĩrĩa ahana ũguo. Na nĩkĩo bũrũthi rĩ maandĩko maugĩte thiomi ibatiĩ kũrĩa andũ aigana? Atatũ. Wa kana karia Sunday wengĩ. Nĩguo maandĩko maugĩte forward direct akiuga atĩrĩrĩ thiomi ibatiĩ kũrio mathiĩte mũno andũ aigana? Atatũ. Wa kana karia Sunday wengĩ. Na thiomi aya mararia rĩ wa mbere abatiĩ kũruta ndũmĩrĩri. Wa kerĩ abatiĩ confirm. No ige confirm. Matibatiĩ kwaria atĩ mahũrane. Atĩ we ũkorwo kwaria atĩ Ngai nĩ akenetio nĩ ithuĩ. We ũcio kinya nĩ gwaku rĩ Ngai nĩ arakarĩte. Kwanza ingĩ makorwo Ngai nĩ arakarĩte. Ici na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka ũmwarie Igũrũ Ngai nĩ nĩ arakarĩte. rĩkirĩte. He hĩndĩ ndahĩngĩka ngarigwo kaĩ Ngai arakarire atĩa ma. Atũraga arakarĩte. O handũ hothe athiĩ gũtaũrwo Ngai nĩ mũrakaru. Aca gũtingĩ We rĩu njũrie na niĩ ndanakorwo na Ngai ũrakaraga. O hĩndĩ ciothe maũndũ makwa nĩ Ngai nĩ arakarĩte nĩwe. Arauga rĩu thaa ici kĩheo gĩaku nĩ anengerete barũthi. Tũcokia hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Waigua nĩ Na nĩ kĩrĩa ndĩronire kũrĩa. ndĩronire gĩkiuma harĩ we. Na Ngai na Ngai wĩho wa njukũ. Ngai aranjĩrire nĩ mũranjukaga. Andeheire andeheire mĩgambo yanyu. Na mũgambo waku nĩguo ngũiguaga mũno. Ah. Nĩ mathĩna marĩa tũgereire. Ũhoro wa thiomi by the way nĩ mũritũ na gũtaũka ũhoro wa ma mũndũ ũrĩa ũrataũra na mũndũ ũrĩa ũrathioma ũhoro ũrĩa wa Arabu ma. nona mũndũ ũrathiĩ mũno nginya ũkorwo mũndũ mũhoi mũno mũndũ ũiguĩte mũno tondũ no ũtukanie thiomi no ũtukanie thiomi ũgĩkorete na mũndũ kĩrĩa anda ta rĩu ngĩrora kĩrĩa rĩ ah, part ĩno nĩ njega ta rĩu ngĩrora ah, Pastor Maina rĩ nĩ uga ndagĩka ya 32 na second 35 kwenye wimbo pia yeye ana hau thĩinĩ wa rwĩmbo rĩ yeye anauliza hizi ndimi nazo ũguo aroria nĩguo aroria ĩ, thiomi ici nacio rĩ koguo nĩ kĩũria areyũria thiomi ici nacio Oh, kĩ, yake- oh, na- juu hata yeye anajishuku hana ukweli Oh. Kũu Nake ndoĩ ũhoro ũcio. ndarĩ ũhoro ũcio koguo thĩinĩ wa ndagĩka kĩ aongerwo thĩinĩ wa ndagĩka ya 31 na second 53 arauga it's a prayer ya kutaka ajijue vizuri cause from dakika ya 31 53 to 32 45 ni swali anaulizia kulisikana wapi mahali anasema huzuu huzuu hizi hizi habineta koguo koguo rĩ nĩkĩo rauga atĩrĩrĩ nĩ hena maũndũ maingĩ kũndũ arathathaiya he kũndũ areyũria ciũria he kũndũ nake arahoya thiomi-inĩ ĩndĩ na kwĩmenya makĩria ĩĩ nĩkĩo rauga nĩ gĩtukanĩte maũndũ maingĩ Okay. thĩinĩ wa handũ hau Yes. Na kĩgũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri rau tũmũtungata ũcio tondũ nĩ ndaigua nĩ atathiũrũrũkangĩte mũno agetha ũrĩa ũngĩhota gũtaũra. Niĩ ndireciria hena issue. I don't think hena issue. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ tondũ gũkũ thĩ kũrĩ andũ aingĩ me wĩiru na mamenyaga kĩrĩa wĩ nakĩo. Andũ arĩa mahukagia njata ya mũndũ nĩ mamenyaga kĩrĩa wĩ nakĩo. So no ũthiĩ kũria mũndũ ũhoro wa thiomi ta icio akamenya ũrĩa Ngai arenda gũkũ nĩ arakũhũthĩra. So kĩrĩa ekaga rĩ nĩ kũgeria gwethana na njata ĩyo yaku, isn't it? Nĩ ũgwati rĩngĩ ũgũthiĩ ũkĩũragia mũndũ ũhoro wacio, ithe tiguo? Ah, rĩu kĩrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ kwĩ andũ me wĩiru na motungata ma andũ na kwĩ andũ mekeragĩra andũ ma andũ ũtungata wa andũ ĩĩ na ũtungata nĩ wĩiagwo na nĩ wega andũ manyite tondũ atarĩ ũhoro wa mũndũ kona mũndũ ũyũ rĩ ombĩtwo acangare na mwena tondũ tuga mũndũ e mũcangarare wake nĩho ũigua mũndũ akiuga atĩ na njata yake o mũndũ he mũtaru mũrĩ atangathi ũkora we mũtangathĩre ũndũ kĩrĩa woka nĩ mĩthako nĩ ũratangatha wega mũno woka nĩ ũratangatha wega mũno woka nĩ ũreka atĩ so wĩna mwendo na kwĩ andũ me wĩiru so ũngĩthiĩ andũ makũmenye makĩria na mamenye mũndũ haya for example kegwĩte tondũ nĩ akũgwetete hau rĩ tondũ nĩ igua kĩanjĩrĩria kiuga atĩrĩrĩ arĩa atuĩke mũndũ mũgo Sure. Ĩĩ, nĩ agwetire. Ĩĩ. Akiuga arĩa atuĩke mũndũ mũgo kuonania atĩrĩ mũndũ ũcio rĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ kĩheo na tuga mũndũ wothe waciarĩtwo atuĩke mũndũ mũgo rĩ mũndũ ũcio no athiĩ na dimension igĩrĩ no a decide athĩnjĩrwo mbũri atuĩke mũndũ mũgo In fact, we nĩ oigire guka wao arĩ mũndũ mũgo. Ũguo nĩ kũho kĩheo agaĩte kuma gwĩ guka wao. Eh, nĩkĩo iguire ngiuga he maũndũ magĩkĩrĩa eh. Tondũ rĩrĩ mũndũ wothe kũndũ guothe family guothe kona kona mĩhano kona korwo na ũguo family ĩyo ndĩagaga rũĩ rũu nĩ kũrĩ gĩthima kĩu kabisa eh. Ah, na ũkoraga kũndũ kũu mangĩaga gũkorwo ũndũ ũcio ũngĩaga kũhoerwo kehũthĩre tu kiugo gĩkĩ andũ acio nĩ magũrũkaga kana andũ acio nĩ matukanagĩrwo kũndũ guothe kona korwo na ũguo angĩkorwo andũ acio matinahoerwo matuĩke either anabii mamũrwo matuĩke anabii madirectwo na mwena wa Ngai kana mage kũ direct na mũno okorwo makenda gũtuĩka ago andũ acio nĩ gũtukanĩrwo matukanagĩrwo kana makarita kana makagũrũka niĩ nĩ njũĩ andũ maritĩte ndehirwo kanitha-inĩ maciarĩtwo na mbũgũ nĩ njũĩ andũ family mokĩte kanitha-inĩ tayo mũtumia ndĩrateithagia we aciarirwo na mbũgũ Anyitĩte. Ĩĩ. Anjĩraga gũthoma nginya mara gũkũrora ũguo gũthoma nginya Akamenya mara ũrĩa ũhana. Ĩĩ. Koguo mũtumia ũcio tũmũrutĩire wĩra mũingĩ mũno tondũ arĩ mamwĩra ũbatiĩ gũkorwo wĩ ũũ Nginya thatu ni mweraga we ũbatiĩ gũkorwo wĩ mwena witũ tondũ kwao kwarĩ na mĩthingi ĩrĩkũ ĩyo yogo. So mũndũ kana kona mĩthingi yogo, mũndũ ũcio ũngĩ agũteithio agucanagĩria atĩa? Magucanagĩria ũguo. Na mũndũ ũcio ũngĩ akũmenyerwo nĩ agũrũkaga. Koguo either mũndũ ũcio ateithio aingĩrie mwena wa Ngai burĩ, or awa ũguo mwena ũngĩ ũmũiye anjie kũhũra mbũgũ. That's the thing. Koguo nĩkĩo ũrona he maũndũ ũbatiĩ gwĩka. Ndauga nĩ hatirĩ na issue nĩ tondũ rĩrĩ, thiomi rĩ, thiomi prophet no wakorwo na andũ arĩa moĩ gũtaũra nĩ ũguo. Na ũririkane bado oigire nginya nĩ aingĩrĩte irathi cia madarasa. Nĩ hĩndĩ anjĩnĩte ũithĩramu. Taarĩrie wega ũhoro wĩgiĩ kuma kuo, kana gũgĩtuĩka nĩ wa convert, tondũ of course kũingĩra na kũu nĩ kuga nĩ wa convert. Yes. Converting back to Christianity ndiakĩmũririe. And of course gũtuĩka atĩ nĩ warikĩra thĩinĩ wa kĩroho, nĩ tondũ mũndũ ũrikĩre thĩinĩ wa kĩroho maybe it would not have been too much struggle ya gwetha interpretation. Na ndauga ndauga tarĩu ndauga kĩrĩa gĩatũma njuge hatirĩ na issue nĩ rĩrĩ, angĩkorwo ndenda interpretation ya tongues, interpretation ya tongues, ĩyo nĩ very simple. No korwo ndĩrenda interpretation ya kwĩmenya, now that's another one, tondũ hena interpretation ya kwĩmenya, ndĩmenye who am I, kana ndĩrenda kũmenya thiomi kana who am I, tondũ ĩkorwo nĩ thiomi is only an interpreter, mũndũ wĩna kĩo gĩa kũ-interpret na nĩ aingĩ mũno. Ha okorwo ndĩrenda kwĩmenya niĩ hakwa rĩ, rĩu now that's another issue, tondũ ĩkorwo ndĩrenda gũtuĩka mũndũ mũgori kũrora nĩ thĩinĩ wakwa ingĩteithio wega, mũndũ ũcio no atuĩke mũnabii mũnene. That's the thing. Na nĩguo actually ndagĩka icio nĩ ũramũthikĩrĩria harĩa angĩteithio nĩ mũndũ ũngĩtuĩka mũnabii mũnene. Ĩĩ, no maita maingĩ andũ acio magĩa No nĩ gũteithio wanjĩte kaũndũ kau, mũndũ ũcio angĩaga gwĩka atĩ akoe wa mĩena ĩrĩ, no atuĩke mũndũ No mũgo athi mũndũ mũgo kana oke atuĩke mũnabii rĩu mũnene. Gũtirĩ njĩra nake atangĩhũthĩka. Na kehũthĩra kiugo kĩu, onokorwo ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩu, na andũ acio magĩa kwĩmenyerwo mũno matuĩka diviners. Yes, niĩ nĩ njũĩ mũrata wakwa mũnene mũno na nĩ mũtaũri nginya wa thiomi, no kwao kwarĩ na ũgo nona na nĩwe warĩ tigĩrwo ũgo, na nĩ gwakinya kahinda tiga twamũteithirie akaigua mũgambo ũramwĩra ĩta nyoni, akamĩta ũka, ĩgoka haha guoko-inĩ, akerwo mũgambo akaigua ũramwĩra thĩnja, na agathĩnja kĩrũmĩ mĩrongorerio ũũ. So nona obviously rĩ, ũcio ti ũngai. Hena ũgo. Nona hena ũgo, hena ũgo ũgũthĩnji kabisa. Na nĩkĩo onaga andũ aya aya bamĩrĩ-inĩ eko marĩagwo, na nĩkĩo ona tugaga rĩngĩ sometimes he marĩtwa mahinyagĩrĩria andũ. Ĩĩ, tondũ ĩkorwo kwĩna ũgo na nĩ ũrabatara gũtuĩka mũgo na ndũrĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku wega, ũkũgiĩka. Na ndigũkũhitha, niĩ nĩ nyonete andũ magũrũkĩte nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu.